Thibitarĩ-inĩ ya Thika Level 5 nĩ kuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio rĩa gũcakaya na gũkũngũĩra mũtũrĩre wa ndagitarĩ Jackline Njoroge ũrĩa ũrarĩ mũnini wa ndagitarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ ĩno. Nyumbani mwa Bwana. Mbica ciake cironania ũthiũ wa mũndũ ũrarĩ mũkengu, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo wũira nĩ arĩa mararutithanagia nake wĩra makiuga ararĩ na ũmũndũ mũkindĩrĩku. And Jackie was completely complimentary, and she used to tell me, if you have something to be organized, just call me. And you can be sure, if you saw it fruiting, you know the way Waswahili wanasema ukiona vierea ujue vimeudwa. If you saw an event we held in Thika Level 5 and was successful, it's because Jackie was there. Jackie was also very neat, loving, and you could see her dress code. And since my boss is here, I remember when he went on leave, Jackie took the advantage of changing that office to what it is today. Angĩ makauga we ndarahingagwo nĩ iremithia wĩra-inĩ, ĩndĩ aroyaga iremithia ici ta mĩeke ya kwandandũra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Kũrugũrio kwa rũhonge rwa kũrigita cancer thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ kĩmwe gĩa cioneki iria arerirĩirie gũtwarithia haraya. We sat here, the same place, and did a cancer marathon. We ran around town to raise money for cancer patients. We called it Thika Cancer Care. She was the chair, I was a patron. We wanted that dream to live beyond us. Please, don't let Thika Cancer Care die. Ndagitarĩ Njoroge nĩ ũmwe harĩ ndagitarĩ arĩa moragĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mweri ũyũ, gũkũ arigitani angĩ makĩũria mũingĩ kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. COVID-19 is a reality. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra the members of the public, those guidelines turerwo nĩ the Ministry of Health. Social distance, mask up, use sanitizer, wash your hands. Let me tell you, those are the game changers. Utige kuga ati billionaires arĩ marĩre mbia nĩkĩo koronete arĩku. Thaa ici twĩna arwaru maingĩ mũno marwarĩte gũkũ gwitũ. Out of the 20 patients admitted, more than 13 are on oxygen. Completely, ani matingĩhota kwĩbubia wega matena oxygen. Nĩ ndĩramwĩra tafadhali ĩkĩra mask yaku. Ĩkĩre mask yaku. Ungĩhota kuoga sanitizer gaku tafadhali kuwa. Tumaĩ tuhiũ na tũtũ nĩ tumaĩ tũhingũĩte ya kunda tumaĩ. Ndagitarĩ Njoroge agathikwo we na kiumia gĩkĩ rĩrĩa arigitani na aheani a motungata matiganĩte mathibitarĩ-inĩ morĩtie thirikari kũmagitĩra na indo iria irabatarania nĩguo kũnyihanyihia mĩeke yao kũnyitĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtwo Karo Kenyugo Mwaũra. Because I know